Guten Morgen. Eyo nä kä Jerumani yakuga good morning. Nä thengio må no nä å ndå wa kwä rorera Kameme TV må thägi wa rå rä rä tabarä nä yarä kä ratha tågakå nyita å geni må no na tågakwenda må no thä inä wa nä å ndå wa gå korwo å kä rä te twaranä rie tå menye maå ndå å rä a maikaire thä inä wa bå rå ri witå twarä rie maå ndå ma gä ciaca twarä rie maå ndå ma å thii wa na mbere etc maå ndå macio mothe tå kwarä rä ria haha rekai tå gä na ndereti na handå haha tugaga ndereti Cararuku hatirä å ndå tå hithanaga hatiri undu tukoragwo tukiaririria ati maundu ma gukungia wara na guku kana na guku maundu mothe tumaige metha-ini tumarie na njira ya waragania njitagwo ndungu wa mburu gwitu ni kuria lari igicagi gitagwo karati na thiini wa wodi ya Nyanduma hindi yo twakorwo tuthiete break tu ha twina mundu gwetwo muthuri ti Alex Mwathi twina Afro Cinema shall continue shortly. Zaka kenovia na tuina mushimua wa kuria Icagaki Charles Singaga. Good morning sir. Good morning. Uhoro waku? Ni mwega muno. Muranga ni kuraya? Muranga ni kuraya na ni kwega ni kuhoreru. Abogeithania kamwira ngũrĩtio uhoro wa bara iria mwambĩkĩte. Wa mbere ndĩramba kwamba kũnyihia kũrĩ Ngai. Njoke ngeithie Wanjiku wa kuma kũrĩ Icagaki kuma kaunti ya Muranga andu othe na arĩa mathikĩrĩirie Kameme mere mwathani arogocwo na tukorwo twĩ hamwe Kameme-inĩ. Thank you very much. Let's kona Charles Mwangi Wang'ang'a kana rĩngĩ Icagaki one. Aya. Icagaki one. Ndonire mũndũ wandĩkĩte social media ati mundu uyu ekuta niguo akirite no makauko gwina kaundu araruga wangi wa iria wiku he mutumia mwambĩkĩire bara witagwo wa maua ati ni undu wa basari ni kirathi na mbere naguo muno nigetha tweherere story thank you muno tithĩ tumwambĩkĩire bara no yambĩkĩire bara na mũndũ angĩruta nguo ri tithĩ tumũrutĩte nguo nĩwe rutaga nguo koguo tutina haro nake ithuĩ no na haro na ithuĩ haya turenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya region na ndauga haha twaranĩrie Cararuku twaranĩrie no na tutige propaganda tutigatwarithio maũndũ-inĩ matarĩ na njĩra maũndũ ma kũhaka nyaurangi twaranĩrie Cararuku twarane ũhoro wa ma kũrathiĩ atĩa rĩrĩ ũrugarĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ gũkĩrĩkana atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atiganĩirie gĩcigo gĩkĩ harĩ ũthii wa na mbere rĩu atongoria matiganĩte nĩ mareyumĩririe na gũtetera mũtongoria wa bũrũri harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya magavana gĩcigo-inĩ kĩa gatagati nĩ augĩte President Uhuru Kenyatta ndagĩrĩire kũrorerio mĩguĩ kuona atĩ nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na atongoria arĩa mathurĩtwo kuma gĩcigo gĩkĩ. Kĩũria gĩa kana gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri nĩ kĩgunĩkĩte na ũthii wa na mbere hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta nĩyo ndereti ya ica ikuhĩ ĩrĩa tũmĩte ũteti ũgacaca na makĩria thutha wa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na mũrunawe wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri kũng'ethera president makiuga atĩ abatiĩ gũkorwo ateithĩrĩirie ũthii wa na mbere gũkinyĩra mũingĩ mwena ũyũ. Mambo kazi yetu ni kupiga kura. Baada ya kupiga kura maendeleo tunapatiana kwingine. Mĩario ĩno ĩcorete mbica ya atĩ matũũra ma gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri mabatiĩ nĩ gũkorwo magunĩkĩte na wathani wa president hoka nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria nĩ gũkorwo aumĩte mwena ũyũ no kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ kana president nĩwe wa gũkuithio mũrigo kũngĩkinya ũthii wa na mbere ndũkinyĩire mũingĩ kũna Gũtirĩ na ũthii wa na mbere. President nĩwe gatũrũka ũhoro maũndũ mothe rĩ me mũgondoko-inĩ wake magĩrĩirwo gũkorwo makiorotwo tondũ ta mũmbunge nĩ agĩrĩire kũruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire. President na arũgamĩrĩire area ya executive ndagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe nĩwe ũrauga maendeleo fulani mathiĩ handũ fulani. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũrio nĩ mũmbunge. Mĩaka ĩnana mĩhetũku bũrũri-inĩ wagĩire na mũtaratara mwerũ wa wathani na kũrĩa gwathondekirwo kaunti 47 itanyarĩ nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere na mwaka mũthiru thirikari nĩ yagaire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni makĩria ma 300 kũrĩ kaunti ici na rĩu kuorota president nĩ wagi wa ũthii wa na mbere gũkarehe kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti na atongoria angĩ nĩ ũrĩkũ. Kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ the first line
ya development na gukorwo makiurio ciuria cia development utanakinya kwi munene mutongoria wa bururi no wagirwo korwo uritie ciuria icio atongoria a eneo cia counties wakorwo ni governor no wagirwo muritie kiuria kiu wakorwo ni senator wakorwo ni bunge ona wina kigina giaku gia CDF wakorwo wi MCA ona wina kigina ona korwo kanini. Woni wa ataramu a maundu ma kiuteti ugitwarana na wa gikundi gia atongoria aria meyumiritie gutetera president na njira nene na thirikari cia kaunti hamwe na ambunge makionekana gukorwo nio makuire mburi ta thahoka ni uthii wa nambere, no mĩario ya kuorota president ikarehe kiuria kingi kia uigirĩrĩki wa president ni uriku hari gutigirira muingi ni wakinyirwo ni ukuria. President ena haki ya gucokia kiuria kiu kia Moses Kuria. Kwa mundu ta muheshimu wa Moses Kuria atanaria horo wa president gukorwo akirehe maendeleo ambiorie Waititu kana governor wa gwake bilioni kenda urekire atia nacio 9.3 billion kana ukwenda gwika atia nacio. Last time mahetwo about 9.5 urekire atia na 9.5 billion. Woni utiganite urathie na mbere na kuheanwo ni muingi kuma gicigo gia gatagati ga bururi wa kana hihi uthii wa nambere ni ureketie gukinya thiini wa gicigo giki ona gutuika kuri ona kiuria kia no ubatii ni kuorotwo. Ngiribotera mutamburuko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Cio nĩ Kimani wa Ngũnjiri na timu memba wa kũrĩa Bahati nĩ Kimani wa Ngũnjiri wa gũkũ Kameme TV. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda tũranie rũcinĩ gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, we harĩa ũrĩ na nĩ wega mũno tũkorwo tukiaranĩria na njĩra ya kwaria na twaranĩrie na tũheane ũhoro wa ma. Nĩ ũkuona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrekereirio, ndũgecirie ũhoro wa ũrĩa atongoria mararia, we wĩ ta mũrori wa tabarĩra yarĩ kĩratha rũcinĩ rũrũ rĩ, nĩ ũkuona ta mũtongoria wa bũrũri sincerely nĩ ũkuona ta arekereirie gĩcigo kĩa Mount Kenya, na angĩkorwo nĩ kũronekana hihi ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrekereirio rĩ, tũkũ blame mũtongoria wa bũrũri kana tũkũ blame atongoria aitũ. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-3-5 7-8-8-7-6. Reke nyanjĩrĩrie nawe Gĩcaga Kiwana. Yes. Nĩkĩ kĩratũma kuonekane ta gĩcigo kĩa Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere gĩcokete na thutha? Kĩrĩa kĩratũma nĩ gũcokete na thutha nĩ tondũ andũ hĩndĩ marĩkirie gũcagũrwo handũ mathina meciria ũhoro wa development o enyewe meciragia ũhoro wa siasa kuma kĩambĩrĩria thikũ ya mbere ya kũingĩra nginya thikũ ya mũico ya kuuma akĩgĩa till na inferiority ya kwenda kweherio gĩtĩ-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio ndakorwo akĩruta wĩra maita maingĩ makorwo me siasa-inĩ na tarĩu siasa cia president tarĩu tuge ta ĩno ya Ruto maita maingĩ nĩ ũrakora nginya mũndũ aimire akakone kaunti ya Murang'a ukona nĩ athire nginya Gĩthimo nĩ athire nginya gũtikũndũ tarathiũrũka na Ruto amumĩte thutha akiuga Ruto juu handũ heke development kũrĩa mũtaro-inĩ. Rĩu no andũ arĩa kũrĩa mamũcagũrire rĩ makarigũka gũthiaga atĩa marambũrĩ mũhũru no mũndũ wagĩrĩirwo kũmbũrĩmwo nĩ ũrĩa ũcagũrĩtwo harĩa macinani tondũ tũraruta wĩra we nĩ atuĩkire rĩu tourist wa gũthiũrũka na politics thĩinĩ wa county. Zak Ati nguhe example igĩrĩ ndũmũ. Ya mbere nĩ ya kwanyu mwena Mwathi, ya kerĩ nĩ ya gwitũ twĩna mũthuri wetirwo Mr. Mwangi MCA. Mũndũ wothe ũikaraga Kĩgumo na Kandara na mũndũ wothe ũikaraga Murang'a agĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ ngwandie kwarĩ na andũ acio marĩ erĩ. Njoke njarie na mũndũ ũikaraga Gĩthũngũri agĩthiĩ Uplands na mũndũ ũikaraga Gĩthũngũri agĩthiĩ Kagũra. Ngwarĩria andũ acio erĩ. Ũngĩoka kwĩ mũndũ ũikaraga Gĩthũngũri agĩthiĩ Uplands ũmũrie kana maendeleo nĩ meke angĩkwĩra ĩĩ tondũ bara ĩyo ĩ hau. Bara bata mũno ya goro yumĩte Gĩthũngũri ĩkambata Uplands. No nayo ĩhana ya Kaguĩ. Ĩyo at least nĩ ĩrakwo. Ĩyo at least rĩ ona thaa ici tũgĩthiĩ kĩroko rĩ nĩ gũkora nĩ hĩndĩ maracina na mĩe ithĩrĩrio. Kwanyu rĩ kuma Gĩthũngũri gũthiĩ Kĩmende rĩ no mwĩhoko na ciugo nyingĩ na maheni kĩrũndo atĩ ndĩgũre MP wanyu irakiuga nĩ hĩndĩ tĩri ũrathimwo. Ndathakire mũno harĩa ndĩraikarĩte tondũ araiga nĩ hĩndĩ tĩri ũrathimwo. Ũngĩũka gwitũ Kandara woe barabara itagwo C70 yumĩte Gacarage woe mũndũ wothe ũikaraga kuma Gacarage nginya Kangema ũmũrie kana maendeleo nĩ meke ngũkwĩra ĩĩ tondũ barabara ĩyo nĩ ĩrakirwo is a highway status ithiĩte nginya Othaya no mwena ũcio ti mũrĩku. Ũngĩcoka mũndũ ũikara Murang'a taũni akĩambata Kĩrĩa-inĩ ũmũrie kana barabara ĩyo maendeleo nĩ kũrĩa ngĩkwĩra aca tondũ mũndũ wetirwo Nyoro construction
aheirwo barabara ĩyo 2012 na akĩheo mbeca cia kũruta wĩra ũcio na barabara ĩyo nĩ ya kilomita 34 yani nĩ ya 26 nĩguo kuma Gĩthũngũri nginya Kameme nĩ 26 ĩyo itũ nĩ ya 34 kilometers na akĩta kilomita 10 kuma 2012 mĩaka mũgwa akĩta kilomita 10 andũ matũra macayaga ona mũratagu ũrĩa wa radio wĩtaga haha rĩ atũra acayaga atĩ Nyoro construction kwao ndarĩ ahota kũrĩkia bara andũ acio marĩ erĩ ũcio wa kuma Gĩthũngũri gũthiĩ Kameme no ũcio wa kuma Mũrang'a gũthiĩ kĩrĩa-inĩ rĩ andũ acio marĩ erĩ mena right ya kũrakara no otagu kiugo kĩerwo nĩ mheshimiwa wa kũndũ wetu Richard Gakire their anger is misdirected marakara mao maratwarĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũtamegiĩ tondũ ũhoro wa kũrĩkia bara nĩ ũhoro wa mũmbunge ndinaga kũrehe bara tondũ nĩ twaragia nawe mũno roles kũrĩkia bara kũgerera kĩndũ gĩetirwo oversight mbeca nĩcio imire MP ĩgiye kũmenya atĩrĩrĩ wa Kangĩma wa kĩrĩa-inĩ mbeca nĩcio imĩte haya mbeca cio ima rĩ bara nĩ yambĩrĩirie ĩkinyĩte ha wĩra ũcio wa oversight rĩ ũcio nĩ wĩra wa mũmbunge na gũtirĩ gatiba watho wĩ gatiba-inĩ ũgirĩtie MP gũkĩra kĩroko ahũre ngari ya maguta na nĩ ahegwo mileage athiĩ harĩa bara yambĩrĩirie ambĩrĩrie na ngari yake harĩa odomita one kilomita rĩu ndĩkĩndĩ 2,500 reke nyone nginya harĩa ngũkorera mĩkinyĩte rĩ nĩ kilomita cigana agathima kilomita akora ti njakeri akenda kũria bara ĩno mohetwo mĩaka ĩrĩ what have you done wakorwo ti ũguo nĩ ngũcoka mbunge nĩ ngũthiĩ kwaria na speaker as a point of order niĩ njuge thirikari ĩkomperwo kũgerera minister ya roads ĩtunywo kandarathi ĩnengero mũndũ kũhota gwaka same story na mũmbunge wa kwanyu egie gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ barabara ya radi tondũ yatũra yaragĩrĩrio rĩ speaker I want you to compel the minister for roads okay aheane status of Gĩthũngũri Kagwe Kameme road nĩ ahĩtũkirio budget-inĩ MP akaenda kũmenya wa mbere no atwarĩte motion ũcio nĩ ekĩrirwo budget-inĩ mbeca nĩ ciumĩte aca itiumĩte minister mbeca cigete kuma nĩkĩ these are works that the president cannot do tondũ gatiba ĩno president ndaikaraga bunge gatiba ĩno president ndetagwo bunge gũcokia ciũria nĩ ũrĩa ihana no mũndũ ũikaraga kũruta agweta barabara cirakwo rĩ akuona development na maũndũ merĩ reke ngwĩre kiugo kĩmwe ndũngũ andũ arĩa marauga nĩ mekwenda maendeleo ma Uhuru ndĩrenda kwamba kũmera ũũ ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie hũthĩre show ĩno yaku gũkania atongoria na atongorio kũgwetaga kiugo maendeleo kiugo maendeleo nĩ kiugo vexatious kiugo deceitful kiugo gĩtarĩ na mĩri mũndũ akaga kauga nĩ maendeleo ithe tũrenda maendeleo ũngĩmũria ũrenda kĩ maendeleo nĩ kuga atĩa people don't know tondũ maendeleo niĩ na meciria makwa nĩ maũndũ merĩ maitũ kũrĩa mũtigire na ageithĩke mena baba wanyu kwanyu na ndũma same story na andũ ake kana either his brothers or cousins kana relatives arĩa maikaraga gĩcagi development ya ũtio andũ aya ũrona haha marĩ eri development ya ũtio itũ nawe tondũ development yakwa nawe ta mwanake nĩ wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrakũhe maciaro biacara ĩrĩa ũrathũkũma nĩ ĩrakũhe mbeca ũhote kũrera twana twaku tũigane ũguo wakinyirio nĩ mamu wanyu ũgakinyia twaku hau ũkinyĩte mau nĩmo maendeleo mũndũ wĩ gĩcagi nĩ athondekerwo bara aheo maĩ aheo thitima na wakorwo gwĩ ciana irathoma rĩ through bursary allocations icio ũragwĩta rĩ aheo koguo kiugo development kĩambe gĩtige kwarĩrĩrio twariĩre mu maũndũ marĩa Cararuku haha mũndũ tũraiga mabara nĩkĩ kĩratũma kuonekane ta gũtarĩ na development thĩinĩ wa onokorwo twakanio kuga ũhoro wa maendeleo kĩratũma kuonekane ta Mount Kenya ĩtigĩtwo na thutha andũ maracaria kĩũndũ gĩa kwarĩrĩria na ndona ndĩraheirwo second igĩrĩ nĩ ndoigĩte andũ rĩu nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo ma MCA members of parliament senators women rep na magavana maracaria excuse na excuse you na blame game nĩ ũtũma ona maica-inĩ maku nĩ gucia nĩ ũthomete bailout plan ũkona nĩ njugĩte maita maingĩ mũno hĩndĩ ũra blame andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũndũ wagĩrĩirwo gwĩka you cannot move maica maku matingĩcoka na mbere koguo acio andũ arĩa macagũrĩtwo maracaria mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũ blame nguhe maũndũ merĩ one nĩ wazi kabisa bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ gwetetwo atĩ 30% ya budget nĩ wastagwo ta bũrũri 1 trillion shillings trilioni ĩmwe rĩ nĩ ciringi milioni ngiri nĩ ciringi bilioni ngiri bilioni ĩmwe maita ngiri ĩmwe na ndeithia andũ a Kenya ũngĩigĩrwo vengi 1 billion account-inĩ yaku it means kuma ũmũthĩ no wanjie kũrutaga ciringi ngiri 70 o mũthenya
o muthenya miaka 40 Citeguciarana. Iteguciarana. Uraruta ugaciria. Ukaruta ugaciria. Ile ciatigara ugate. Ukaroka ile ciatigara ugate. Ukaroka rucio ukaruta ngiri 70 ukaria ciatigara ugate miaka 40. O muthenya. O muthenya. Uhure maita na ngiri 40,000 years. 40,000 years. Riu mundu history. Icio nicio mbeca iria wastagwo. Mbeca iria ciatigara ri idistributagwo ikaheo bilioni 3 bilioni magana matatu 320 ikaheo county governments. O county government ina bilioni cigana na ehetwo. Ciake cia maendeleo. Cia gutwarithia na mbere maisha ma andu na Zak ni retha wega ati maendeleo maru itugituri tivara ine mo tondu bara ni njake mai ma old duration mokite kiria thitima ni okire ona utukati is not very stable na ku riu maendeleo maria meho ri ni sewer system ire kiro ru tok town you know so now so riu ri agikorwo distribution ya niguo county government ni aheo ri the rest ikagwo through parliament na ndo itumuthikirie tondu ndirigire oguo andu maroiga ni support Uhuru Muigai Kenyatta is a fact. Development cithondekagwo parliament ni mubunge utwara akoiga kindu kinene gigika maka discuss ma discuss ire makahitukie gasainwo igathie gwika atia ku implementwo unike ni oversight ekaga na kuheana strategic direction ya kuria magu taru maundu manene ta kuga SGR na kuonania dual carriage ya kumana yo biginya Mombasa no na kedangiuga ethi yako aguthio parliament yo mathondeke riu andu aya maranegena Moses Kuria na acio angiri ni maundu mariku matwarite bunge magasuggest mekwo kwao makaregwo ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni muonanie ni mariku macio so this is only a game ya go create political hit na andu aitu mumenye na andu aitu mumenye atongoria tucagurite ni andu akuhura siasa tu kuma tumatu ture tuhura siasa tuhuyukaga hindi ria makueni marakirwo thibitari hindi ria kueni marakirwo mavara macio marathie kuhingurwo hindi makueni marakirwo industry kwina iganda igire makueni kia iria na kia maembe kure kitu ino ni marahingurire institute ya guthondeka nguo ciothe cia uniform cia kitui irathondekwo hau to niguo maroigire cia macukuru mbeca icio ciothe ni kumago na guku na inyuĩ aithuĩ nĩ inyuĩ mũrathondeka nguo icio cia gũtwara kitui nĩ mwekire ati nĩ meheria inyuĩ mwagĩrĩirwo gũgĩciria atĩrĩrĩ atongoria ya Mwangi wa Iria Waititũrĩ na arĩa angĩ na ma MP rĩ magũtũhũra mahũyũkaga nginya rĩ magatwĩkĩra atĩa kĩũndũ tũkuona ni ngora kugota njuge atiriri kiratuma mugote horo wa development ati gutiriri andu ni makoo magiturwo muno gwiciria ni gukorwo kwi painful na tondu andu makoo tukiuga gwiciria ni gukorwo kwi painful andu aingi ni mendaga gwika kindu gitagwo copy paste ni ya maundu maria mekitwo ni kora mundu akoneta Moses Kuria okora aria angi magithiuruka kugweta Uhuru ndio ndwekite no ni failure yake we mwenyewe tondu ndio ndwekite ni aracaria haria angi blame mundu ungi na riu gatagati ni gucaria uria angi blame akona gutina njira ingi ngika niguo tuike gucaria kana ni kugena relevance kuria mature to nerege guteithia itura ria gwake ri nerege gwika maundu maria mothe magirire ri akanja ku blame kunene no ucio ni urimu wa mundu thank you no riu ri na haha njuri atiriri kwiragwo Kamwene koyaga Kamwingi koyaga ndiri kana kero ya Kamwene koyaga ndiri Kamwingi koyaga ndiri no Uhuru ni mwana witu Uhuru athurirwo 100% ni andu a Mount Kenya uguo ni kuga ona ngituika ni mutongoria wa bururi ri bado no mutongoria wa Gikuyu gutire mutongoria ungi a Gikuyu mararora tiga Uhuru Muigai wa Kenyatta angikorwo abunge ithu tutirakenio ni uria mararuta wira ri angikorwo tutirakenio ni uria Isaac Kiwana mararuta wira me MCA na magavana ri mu Wanjiku ri coco kuria gacoire ri eke atia riu ti oria Uhuru niki gitumite akire ine gikuria Uhuru nikio oiga atiriri kiugo ndetikania nakio na njira nene gwiciria kwirwo nona muingi wa Ngai gikuyu gita muingi wa ndama muingi ucio igwo gitwo mob Ngai ni akoragwo athurite andu specifically na kama he maugi na kama he mbeca ngia kama he maundu manene ma nyimbo na ngi makaheo meciria ma hunjia na ki
niguo mugateithia kweheria kirindi thiini wa giko gya kwaga gwiciria itagwo the sludge gitoro of ignorance na twanari na maundu maingi megie analogy of the cave by Plato. Generally andu aingi matihotaga gwiciria no ni mendete no mende gwiciria muingi wa Ngai guko na atongoria mithemba iri ndungu guku thi na kiu nikio kiringenda gutinda kumenyithia cucu na maitu na baba na mona kera twirorera kiroko kia muthi na imuiritu atongoria ni mithemba iri mutongoria wa mbere ni wa guka gwika uria murenda kuuga uria murenda kuigua na gwika iundu iria murenda eke regardless ya maundu maria maratongoria society hindi yo. Mutongoria wa keri ni wa guka agakora andu maiganeire muno haria mari no tiho magirire marenda maundu mang'ania meko to nimo meko makenia no timo maundu maria mena bata ni tore turi anini mundu athuguma ririri hindi tuthuguma twitu hiu mundu agakwirire ume ucio riri no mucamure thibu athie karutiro thibitari tondu hena korugari keho nyama yakutania na mathugumo mau ri matana he hari ni uraigwa kaundu keho kega na gukirio hau no murwe mutongoria wa keri arutaga mundu urire wina mathugumo akamura ndiramenya ni raigwa wega hau ni bio wera umenye ni mekuheha ukamwira guo 2 ni ukununga 3 mikondoro ni gutuika 4 ni ukomenya muri guthie kuri urathie tauma nguonie ni tuthie rungu rwa mwembe na ukana muringiti ucio waku ucio ti mutongoria ungendwo muno ni andu ona korwo ni ugaguteithia finally uyu agukwira ni ona ndweka tuongerere agokana mai mahio gaitithia mathugumo agokana mai marayu agaguitiriria aguturagia handu hariku acio ni watongoria re maragamba na matirateithia cucu na maitu na baba na guka kuona atiriri gega itu guku gayanagiria kayo ri uhuru na wagikuyu na ni mareke tutikire guo rauga you are right no tondu muthamaki wa gikuyu ri koguo twike atiriri abeke uri areka na bururi uyu ungi maundu maria areka ta devolution ni mbeca citariti ciake ni cia thirikari no niwe wiho cio kari tukamukora take guhe kiugo no nyitire point iyo tobe twarie na gatheru tonderwo gatheru thimu-ini nigetha twarie nake nigetha tutikamoninire ya time thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kibugu mugwanja inya kibugu 2 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3 mugwanja inyanya mugwanja 6 ndereti itu ni ya Cararuku na turenda kurania kiuria kiritu haha ni uhoro wa ma fio ati twarora gutire na maendeleo ona manini thiini wa Mount Kenya region gatheru Tuma boro. Yes sir, good morning. Wero ati aburana. Gutire na uru na hanini uhoro waku. Gutina ukanya gatheru kuma kama hande toro wa furai. Thengio muno ni gutuhurira thimu gatheru. Na ite ake na tole ingene de ajiri mwako ngi wa gwikira Kameme TV block mwono ito akama ye. Ona ithuĩ tukenete muno. Ngejeria tongoria tio. Twageithĩka. Kenya mbetiga ati tongo wa boro. Abunge amwe ni maraikiri higa borithi. Abunge amwe ri. Maraikiri higa borithi. No akame marere agira ngima kũrĩa gwĩtwo Milimani. Ndikira nderetinĩ tongo wa boro reke atiriri. Rĩu mũmbunge ũrĩa twathurire ta gũkũ gwitũ mwena ũyũ witũ wa Kamaeri. Jona. Nĩgetha ithuĩ tuone maendeleo rĩ. Mutongoria wa bũrũri ndangĩũka gũkũ gwitũ atĩ ngamwĩraga atĩ barana nĩyo ĩna thĩna kana handũ kana thukuru fulani ti njake. Mutongoria ũyũ twathurire nĩwe ũbatiĩ atũgĩrĩre indo kwĩ mũnene. Tondũ mũtongoria ndarĩ hĩndĩ angĩhota atĩ gũthiaga o macinani akamenya atĩ thukuru na nĩ yatiganĩirio wĩra ũcio nĩ wa mũmbunge. Na nĩkĩo athurirwo nĩ Wanjikũ. Yuge atĩrĩrĩ onokorwo mũtongoria nĩ arerwo atĩ nĩ atiganĩirie bũrũri wa kĩrĩa Mount Kenya rĩ. Niĩ nguona atĩrĩrĩ ndũng'ũ wa mbũrũ. Hello. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua gatheru. Niĩ nguona atĩrĩrĩ ndũng'ũ wa mbũrũ atongoria arĩa twathurire nĩ oru tondũ nĩo mabatiĩ gũtũgĩrĩra gĩa kũrĩa. Moke mahe Wanjikũ. Nĩguo. Niĩ njuge atĩrĩrĩ andũ marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo na 2022 Wanjikũ nĩ twĩbangĩte nĩ tũkamenya mũndũ tũrutĩire wĩra na ũrĩa ũtarutĩire 75% nĩ makagũa. Thengiũ mũno ndũng'ũ wa mbũrũ na twĩ yaku igũrũ mũno na nĩ wagerio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Tabitha aikaraga handũ hetagwo Iboni mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Asira enda gĩgucĩrĩa handũ hetagwo Kĩrata. Geithia wacami mũno no mwĩre nĩ tũmwendete mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ gatheru. Thengiũ mũno ndũng'ũ wa mbũrũ na ona Jona mbũrũ mũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ wa mbũrũ. Ngura.
Ni ndio Thika. Thika no kwega. Thika no kwega. Ndio githirie ageni citu muthenya umuthi. Thika. Na magateithio mũgũro nĩ ithe wa maina arĩa harĩa gathangari kandũrarĩ mĩtambo-inĩ yarĩ kĩratha. Thengio mũno. Ũndũ ng'ana ngiuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩigua mbũri ngũrũ ĩrĩragwo atĩ ndĩtihaga tũhũ. Ũngĩigua atongoria a Central makikia mĩario ta ĩyo rĩ. Twĩna gũkũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩmenya gũthiaga na ũrĩa president angĩka. Ũngĩigua makiuga atĩ nĩ gũtiganĩrie nĩ gũkinya korwo nĩ gũtiganĩrie. Tondũ no nginya mga mangĩkorwo he kaũndũ moĩ angiuga meke. Rĩu kiuga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora tondũ no tarĩu ararĩ Kisumu tarĩu arĩ Mombatha nĩguo. Nĩ araumire Mombatha. Nĩ araumire akiona atĩrĩrĩ nĩ maraga maũndũ ta macio na Kenya no marakĩrorera no maraigua kũrĩa arĩ na ũrĩa kũrĩ. Abunge no mimi njuge mũndũ arũgame na wĩra wake. Okorwo nĩ mũmbunge nĩ atete nĩ okorwo he kaũndũ karenda gũthondekwo nĩ akorwo mũtongoria wa bũrũri amwĩre kũhana. Turenda twĩkĩrwo gĩcigo gitũ kĩbũrani. Ũrĩa ũngĩtaguo atĩ rĩu ona agĩthiĩ agĩikia meri he president nĩ akoretwo yarĩtie kaba akaregerwo nake mũtongoria wa bũrũri okorwo he itemi angĩtema okorwo nĩ Central ũguo nake nĩ ateme ona atarĩirio. Ona wajiko nĩ akona nĩ mane ararutirwo wĩra nĩ andũ arĩa athurire. Ĩni. Aya, thengio mũno ngura no geithie mũno andũ a Thika. Mageithia mũno mũtinde wega. Asante sana. Tuwethi mwenge. Jere beba. Kwero ate brother. Gutire na ũru ona hanini ũhoro waku. Gũkũ kwagĩrĩte mũno Rware no kwega. Gũkũ nyerereke njuge nĩ kwega biũ. Ukaria na Jari beba kumo hanyire tuwe kwera tuko ndani ya Kameme TV kama mbegu ya avocado. Asante sana. Iria thuria cio muno rĩu nyereke njuge atirĩrĩ. Njuge ndĩraregana na andũ acio hanini njuge ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Ndĩra support igana koigana tota gũkũ gwitũ mwena wa Nyerere. Ithuĩ nĩ twerirwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ ya cancer andũ harĩa hagwĩtwo Kĩmathi. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamĩona na reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Tarĩu ithuĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ ho rĩ. Ithuĩ nĩ twerirwo atĩrĩrĩ kwanja nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnjũi. Agĩtwĩra mĩaka ĩyo ĩtano yathira ya mbere no korwo gũtikĩrĩ maũndũ tũrekĩirwo gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. No tukĩrwo atĩ irigũ rĩa mwana wa mũciĩ rĩumbũkagwo na haha kamũhu-inĩ. Ũguo tũgĩkĩrwo atĩ rĩu rita rĩrĩ ngĩrĩ tamu ĩno twaingĩra ya kerĩ rĩ. Rĩrĩa maendeleo magwĩkorwo magĩgĩũka na njĩra nene mũno. No twakĩrwo tũgakĩona ũguo tiguo tũgakĩona ta harĩ gĩtama kĩragĩthakwo tukona ta harĩ kandi ĩthikĩtwo ĩrathakwo rungu rwa metha nĩ Njeri beba ntũkoranĩria na agĩrio nĩ Paul Kanyarĩ MC Kagucia nĩ speaker wa gũkũ kaunti ya Abotige gũthiĩ Njeri beba abotige gũthiĩ abotige ngũria kĩũria wĩ wa constituency ĩrĩkũ nyinde wa constituency ĩtagwo Nyeri taũni nĩ kwa Ngũnjiru wa Mbũgũ na MP witũ no kuga kĩereweke rĩu ngũria atĩrĩrĩ we kwaga maũndũ macio mothe ũrauga rĩ ũkuorota Uhuru kana ũkuorota Mũtahi wa Kahiga kana ũkuorota Ngũnjiru wa Mbũgũ kana MCA waku no ũkuorota Niĩ ndikĩka nĩ MP witũ tũragĩkinyia mateta kũrĩa rũgongo to maendeleo ma kaunti gũkũ tũtongoretio nĩ Mũtahi Kahiga na Paul Kanyarĩ MCA wa Nyeri taũni rĩ Bao nĩ turona nĩ maragĩthi na mbere wega rĩu hau ndacangwo kidogo nĩ Njeri beba ntũkoranĩria Sasa ikahau tambo-inĩ Njeri beba tutachanganyikiwa aiko nĩ merirwo thibitarĩ rĩ nĩ hamorĩtie thibitarĩ yaku ĩkaregwo haya Kameme TV hello we baba Kwaratia baba Happy New Year Happy New Year. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno baba ũcio tikei ũrĩa mwana Ivata. Nĩguo nĩwe ũcio nĩ ndawakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kĩai. Ona ndagĩkena nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rwega. Asante sana. Atĩrĩrĩ. Ũngeithirie atongoria acio itũ nyendete mũno hau na ngoro ĩmwe thengio mũno. Akanta njoke thikire ndereti-inĩ marahio. Yes. Waterere Kenya mbe njuge atĩrĩrĩ bũrũ witũ. Nĩ twambe twĩtĩkĩre mũtongoria witũ wa bũrũri gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ twamũheire kura 100%. Atete? 100%. Gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ. Ithuĩ nĩ twamũheire kura 100%. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũcio nĩ ũhoro wa ma.
undu wa keri mburu witu ri utibatie kwanirira mutongoria wa bururi king'ang'a-ini tukauga ati Mount Kenya ni ututiganirie na maundu ta mau guo mburu tondu kwiragwo cia mucii ti como na itianagirirwo muno atongoria a Mount Kenya ri mabatie magathie magacemania na mutongoria wa bururi makamwira handu hana ni turendona tondu na ngwiciria na miario ria mutongoria wa bururi ararie kuria Mombasa ri araugire andu atongoria aria mathuritwo ni muingiri ni marega rimwe guthie kumwira maundu maria marenda mekirwo kaunti-ini ciao kuguo ni wega atongoria aitu a Mount Kenya ri nitugatiga kwanirira muno nitugathie tugakora mutongoria wa bururi tukamwira eke undu muna tondu mutongoria wa bururi angiuga ati arikaga maendeleo o Mount Kenya ri ndurire itingi kana andu aya ni mekurigwo kai mutongoria wa bururi tari wa Mount Kenya kuguo ni wega mutongoria wa bururi agakorwo ni atongoria a Mount Kenya kando akamera turenda barabara turenda thitima turenda kaundu kana no tiguruga making'ang'a-ini na kumwanirira turirikane ucio ni mutongoria wa bururi na ni itiririo maguta ni Ngai thank you muno ni kiai uria uyu thank you no geithie muno zero wa Naivas kubwa kumugeithia sana asante kiaide muonagira 18 thank you muno thira mbere na gutuhurira thimu na twandikire message ngwiciria twina ndomereri cigana na tungikorwo tugithoma nyanjiriria kuria street-ini cia Twitter abunge nio mari na uigiririki no wira wao maturaga mahuraga siasa cia 2022 uguo niguo G wa Munjuga arauga agathie na mbere akauga wira uria mathureirwo makaruta ri wira wa Wanjiku no guthurana kiuria kega muno haya tuthie na mbere Shiko wa highlights nake akauga atiriri #rekera TBT ateti aria twathurire na muno aria merunguru wa president tari ugwitu twejithirio mitaro ya mai mbeca igicoka ikigia maguru Jomodia ekuria roiro andu matige kuga ati gutire na uthii wa na mbere Mount Kenya mundu ni auge kwao akorwo nduri mbeca uga haku tiga kugira andu aria angi Ruiro ni tuonete maendeleo kuhitukira MP witu Honorable Simon Ng'ang'a King'ara. Eguo Ng'ang'a wa King'ara ndari toro. Thuku wa Kahenya nake akauga atiriri anene a Central Kenya ni kuhuna mahunie nikio mateciragia uhoro wa Wanjiku no kio atongoria aikamba-ini marona mbere yao dawa ni kuinukia othe kana kumahura micarica. Beatrice Ngenia akauga atiriri nie ndireciria bia iria tuheagwo cia projects citu ni nini muno ingienda ciongererwo nigetha ambunge aitu maigue onao ni mararuta wira. It's hurting mubunge agiuka o hindi gwake akaririkanio bara o muthenya na ndari no hoti. Joseph Getahiwa Pipeline #rekera TBT nia hakwa guona ta ari atongoria aria twathurire mutongoria wa bururi ndangihota gucera guothe. Karura Garage Buruburu tuko pamoja sana. Thank you. Samido DJ Serious. Okay. Atongoria tukiambia na Uhuru governor nginya uria munini nio magirirwo gukuithio murigo as opposed to giakuithio. Gitonga wa Munjuga nake akauga atiriri twathurire ateti tukieheria atongoria gicigo-ini gia Central wira wao no gutangatanga na succession politics. SMS Mobi Kameme oi president not responsible for development of Central ati president tiwagirire gukorwa kiorotwo horo wigie uthii wa na mbere thiini wa Mount Kenya Makueni, Machakos, Kakamega na Kericho na ithiete na mbere muno maundu megie uthii wa na mbere ni undu wa wira uria urutitwo ni andu aria mathuritwo. Kiambu Makabe na masenta maria me Kiambu na highway iria cie kuria Kiambu they are filthy kana ne joru muno. Atongoria hatiri undu mareka no mara expect mutongoria wa bururi au oke na eke nginyagia tu maundu turia tuniri fiyo nginya twa guthambia kambi. Atongoria aria twathurire o ne Sir Nixon Iburu wa Ndogere Kidaruma akauga atongoria aria twathurire matura-ini merunguru wa president nio twagereirwo gutetia tondu wa ugondereru wao wira-ini. Tuendelee. Haya. Kiuria kiria ndina kio kingi ni giki. Nenge tuingirire siasa kidogo. Harerikana hena bara gatagati ka mwaho wa mutongoria wa bururi
na mwaho wa William Ruto na ũndũ ũcio nĩ wĩyumĩrĩtie clearly. Haya o angĩkorwo tugaga siasa nĩ kwara ndama nĩ chess nĩ game ya chess haha mwathire turoya atirĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thaici tũngĩrora ũguo tuone mũtongoria ũngĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ tũroraga ũguo tũkona nĩ Zaki kana nĩ Mwathi kana nĩ Isagaki wana kana no tũtironaga mũndũ ona hanini, which means ona mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mararigagwo mũno, no nginya makorwo nĩ mararigagwo mũno no gaka ti karata tũrathakeirwo tũrarehe ndama citũ ciothe hau tũrauga ya andũ aitũ hatirĩ nganja na nĩ ngugĩte hau mbere tũkĩanjĩrĩria atĩ ĩno wona maũndũ maya nĩ itu rĩrahĩtũka no nĩ iritũ nĩrĩkura tondũ gũtirĩ kingpin mũtongoria wĩ gatũ ũrĩa ũngĩtuĩka no kĩrĩa Uhuru ehera tondũ Uhuru oima politics in quotes yatika ũtongoria wa president ndangĩtuĩka kũrĩa andũ maracaria atagwĩtĩkĩra gũtuĩka deputy president ndangĩtĩkĩra gũtuĩka deputy president thutha ũcio na no eke wega agĩtuĩka deputy president no gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo ho tondũ oima agũtuĩka ta Moi nĩ mũndũ ũrĩthiaga gwĩka atĩa statesman kũũrio ciũria na whatever ĩno nĩ ngayũkano ũramĩona nĩ haro ya mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka nĩ egwĩka atĩa nĩ agũtongoria tondũ nĩ marona piũ mũndũ ũrĩa tarĩ ũmũthĩ na njokere rĩngĩ mũndũ ũrĩa gĩthurano kĩngĩtwo ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũngĩcinda Ruto no Ruto na rĩu no mwaka gũcarĩrĩrio nĩgetha kuoneke mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ho ũririkane ciaca cia Kenya ikorwo na mawave 1992 yarĩ change the constitution nĩkĩo yarĩ na ũhoro ũcio mũingĩ mũno 1997 yarĩ Moi ehere no akĩmahota tondũ magayũkanire 2002 yarĩ wave ĩno yarĩ ya NARC yote yawezekana bila Moi yuka 1990 mwaka wa 207 ni chungwa moja ni waro referendum na whatever 213 yarĩ ũndũ wa ICC 217 no yarĩ tano tena tuhei miaka ĩngĩ ĩtano nĩgetha tutawa nĩgetha nake ũngĩnjĩke atĩa ndĩmune rĩu gũtirĩ kĩwave kĩho rĩu na rĩu tũrĩ hau kĩanjĩtie nĩgetha gĩkinye mwaka wa 2022 na andũ a siasa a Kenya nĩ marageria mũno gũcreate kĩwave no nĩ kitangatanga ĩrathire thikũ nyinyi ĩreka atĩa ĩrakua in terms of gukorwo nĩyo in the front iharĩa mbere nĩ koguo ĩno nĩ gũcaria gũcaria mũtongoria ũrĩa gũkorwo akĩarĩria Gĩkũyũ and number 2 gũcaria ũrĩa kũgĩa kĩwave kĩho either nĩ kũhũra Ruto nĩgetha ĩyo ĩkorwo nĩ njĩra ya kũingĩria mũndũ ũngĩ ona ĩkorwo no Mudavadi nĩgetha oneke igũrũ nĩgetha makinya harĩa makorwo magĩthimithanio niĩ ngĩciria thĩinĩ wa siasa cia ũhoro wa Ruto na ũhoro wa president na gũkorwo kwĩna ngũrani kuoneka kwĩna difference iyo nĩyo ĩrehete yo yenyewe na nĩyo marehete Ruto nĩwe ũrehete difference oguo mũtongoria gweta Ruto ũrĩa ũkamũhota nowe mwenyewe ũkehotithia kana nĩwe ũkehota we mwenyewe wa mbere hĩndĩ ũrona siasa cigĩthiũrũka o mũndũ kaigua nĩ anjĩrĩria mawĩra make akathiĩ kwanjĩrĩria gũthiũrũka akiuga no Ruto kana akiuga no Uhuru kana akiuga marĩa mangĩ mothe kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa siasa nĩ gwetha mũtongoria ti kuuga atĩ nĩ gũthiũrũka ũkĩhũyũkaga ũkiuga nĩ nyumĩte Gĩkũyũ nĩ njairũka ũngĩkorwo ndĩ succession ya president Uhuru mũtongoria imana igũrũ na nĩ Ngai agakwĩtĩrĩria ũmwe maguta what I know atĩ ndagĩka ĩno ũguo ũrona siasa cigĩthiũrũka kwĩna magavana kwĩna arĩa angĩ othe magĩrũka magĩthiũrũka no he ũmwe tu Ngai arĩa agakwĩtĩrĩria maguta ũguo maratĩre magĩthiũrũka magĩka marĩa mangĩ mothe rũciũ nĩ rwa Ngai muonete kũringa gĩthũri Zak turonanirie ndama citũ ciothe turonanirie na niĩ ndĩreciria atĩ nĩ product of machinations ĩno nĩ coincidence tondũ nĩ reactionary mati maũndũ atĩ ti kandi atĩ ciraigĩrĩtwo na thĩ nĩguo tũke twĩkĩte ũguo na gũtirĩ mũtego tũigĩirwo tũkagwa acio maratũigĩra mũtego ona wao ti mwambe tondũ nĩ tũkenda kũmenya wao rĩ no tũgere na njĩra nyingĩ reke ngwĩre the reason andũ moigaga Gĩkũyũ gĩtirĩ na apparent successor which is still a fallacy nĩ tondũ twĩtĩkanĩirie kuma mũtumia ũrĩa wetaga Ndũma kwambata nginya Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo wĩ PS na CS atĩ it is time Gĩkũyũ kĩambe kĩrekererie gĩtĩ gĩa president na tondũ iguĩma rĩkoragwo na njamba hĩndĩ ĩrĩa rĩbangĩtwo rĩ rĩu tũthiĩ na bata na kũguĩma ithuĩ
for the sake of peace and many things tutire na dream yo agutwika ati niturenda gutwika president 2022 reke ngwira atiriri he kaundu andu matarona na nikongeretie gukorwo ngimera ati ungeigua murogi arira utuku kana gakue kiroko ungiuga atia ni murogi ni urakoragire na riu tondu kana ni karakuire ri na inegene uraigua ni ndoimirire ri tutikiurie murogi no noguo nugo rajuria no rehete inegene ri Mount Kenya ito ni kwambia gutuhika mugikuyu we na ikuru ni aria mugikuyu we Gatundu South ni aria alafu kwina tumundu uraigua nitura support andu acio ri hapa na pale niguo inegene ri riroima ku reke ngwire President Uhuru wa Kenyatta ni athire last year akiuga bara ya corruption ni guthie na mbere na ikuringa mugikuyu mujaruo mubaruya mukarijini na andu othe na andu makirurumio don't ever think maundu ta mau matiri repercussions gutire mundu ngikira kiroko ahurane na corruption acoke inuke na thayo atethi agakome no nginya ngikirie mahiga mabati iguru andu acio matimite up makanyitana na mundu ule most corrupt bururi uyu ukioikaine mabe mahure munene age hinya wa kurwa na yundu icio ni rego corruption ikiariririo masira mayeni waisi maratira guthire turakira niki why are we not discussing such things ko uri gikwira andu nguri ni ati ugire wega na githweri ukiona vyaelea jua vimeundwa ukiona maundu magikikane mabange na maundu ma mothe mabangitwo ri ngwiciria ni rono ri haha harathi ngathiti ya Nation yugite wega muno ngathiti ya Standard yugite wega muno miario ino ni yakwa ti ya Kameme andu acio marakugira Uhuru wa Kenyatta ni kuri ho marihitwo ni Ruto moke mamugiririe tondu ni mareciria Ruto daga support ni Uhuru na ingira Ruto mundu ndarutaga ithe thurwari akienda kumenya aciarirwo atia no to beto ikiri hanini ni muguhenda kainge iko ndokuongerera ndugathie kuraya ati mundu ndarutaga ithe thurwari one hari oimire cio ti ciugo ciakwa ndugathie kuraya mwiroreri twambe tuthie na mbere na discussion ya Cararuku koguo ndugathie kuraya tugicokereria na atongoria aya me haha ndagika ingi 10 nigetha turikiririe direct ino ya Cararuku turacokereria thutha wa ihinda ritari sawa.